reke njikarire gĩtĩ gĩake kĩgiĩ ũhoro wa kana maũndũ ma megiĩ ũhoro wa ũteti na ũtongoria na ngahoya ũnyitanĩri waku nĩgetha tũgerie gũtwarithia na mbere ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na tũrathiĩ kũrĩa mwena wa Kĩgumo na mwena wa Kĩgumo tũracemania na mũmbunge wanyu wa gwĩthurĩra ũgwĩtwo Kamau wa Mũnyoro nĩtũkũria maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro wa bũrũri ũrĩa bũrũri ũikaire na no tũrĩcoka tũkwe kanya we mũikari wa Kĩgumo kũria ciũria ciaku kũrĩ mũmbunge wanyu namba itũ SMS ũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 2288 no thĩ Facebook page yakwa Njoroge wa Gĩthĩnji kana ya Inooro TV ona ho no gũkorwo gĩsample ciũria iria gũkorwo gĩtũma gũkũ thĩinĩ wa studio nyambe nyite mũgeni wakwa ũgwĩtwo Kamau kuhana atia mheshimiwa Kamau gũtirĩ na ũru bwana Njoroge ũrĩ okuo ndio kuona nĩ wega mũno yes njĩrĩgĩte Inooro hingo twarĩ na gacuria tanora Francis nĩ ũnjarĩtie mũno tũkĩũranaga ũguo kaingĩ na coincidentally ngũhũragĩrwo kanjĩra mwĩ kamĩtĩ ya kwarĩria maũndũ megiĩ ũhoro wa kĩgĩna kũkorwo ũhoro kamĩtĩ-inĩ ya budget kana ya finance ithuĩ nĩ ithuĩ tũcaragia mbeca twacaria mbeca tũgacitwara kũrĩa kwĩ budget nao magacigaya koguo ndĩndĩ your neighbor nake nĩ wa gũcihũthĩra gũcigaya na niĩ ngoragwo mwena wa gũcicaria koguo rĩu anyitagwo atĩa kamĩtĩ yanyu ĩtagwo atĩa nĩ ũndũ wa mũndũ hiũ ũngĩkorwo ndoĩ finance ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ kĩgĩna yani ĩtagwo atĩa mũmĩ ĩtagwo atĩa that committee in parliament ĩtagwo atĩa ĩtagwo committee on finance and economic planning finance and economic planning iyo nĩyo na chairman wanyu nĩ Kĩmani nĩ KK mũmbunge wa Molo mũmbunge wa Molo na nĩ mũhanaine kĩplani nĩ wĩragwo ũguo nĩ mũndũ tũtindaga tũkĩendithania ona nĩ njĩtagwo chia mũno na tondũ njĩraga cũcũ wao imĩte Kĩgumo no gũkorwo kĩrĩ handũ tũhutainie hatikĩrĩ thĩna no gũtikĩrĩ na thĩna karibu sana kengũhe kanya ũgeithie mũikari waku thengio mũno wa mbere nĩ kũgeithia aikari othe a Kĩgumo na arĩa othe maratwĩrorera na ndĩmere ira twatinda marĩ ira na bishop wa kũrĩa Mũrang'a wĩtagwo Bishop Maria Wainaina kũrarĩ na family day na tũrarĩ na mũthenya mwega mũno njoke ngĩmere wĩra no tũratindĩkana nĩ njũĩ onao no marathiĩ monete ũguo tondũ ngĩmahoya kura ndamahoyaga kura ngĩmeraga no nyende tũrute wĩra ũroneka nĩgetha ingĩgacoka rĩngĩ kũmahoya kura makanjĩraga kana ndĩmarutĩire wĩra kana ndĩmarutĩire thank you icio cia asante icio ciaku Kĩgumo nĩ tũgũcoka tũthikũ rĩkuo nĩreke twambĩrĩrie na bũrũri wĩta member wa kamĩtĩ ĩyo ya finance na nĩ nyumwĩrĩga gũka na watho na mũkĩendekithia nginya watho ũcio ũtuĩke watho mũkĩendekithia kuma bill finance act rĩu nginya gĩtuĩka watho rĩu nĩ watho kũringana na andũ aingĩ arĩa makoretwo makĩaria ũhoro wa watho ũcio wa kĩgĩna andũ nĩ maraigua ta wamahinyĩrĩirie ndiũ hihi we ũngĩmera atĩa kana hithi tũtataũkĩirwo wega ũhoro wa watho ũcio nyambe ngwĩre Njoroge watho wa finance bill ũkoragwo kuo kuma rĩrĩa twagĩire wĩyathi budget ĩtanathondekwo budget ĩthondekagwo kũringana na mbia iria mũreciria nĩ mũkũngania ũguo finance bill hingo ciothe ĩkoragwo kuo no kĩrĩa gĩatũmire ĩno ĩkorwo andũ makĩaria mũno ũhoro wayo nĩ kĩndũ gĩtagwo housing na nĩ ndirikanaga niĩ mbunge ngĩra andũ twathire tũgĩkira tũkiuga tũraria ũhoro wa housing tũkariganĩrwo kwĩna maũndũ mangĩ maingĩ budget ĩno itũ the finance bill yarĩ na clauses na nĩ ũkũndarĩria na igũ clauses nĩ kĩ icigo 87 karĩa konekaga no ka nyũmba ta rĩu ũngĩciria ta rĩu ũhoro wa landlords na ithuĩ twĩ manyũmba marĩa maingĩ mũno nĩ twagũithire igoti rĩrĩa marĩhaga from 10 to 7.5% nĩ manyũmba arĩa makomborithagia ũngĩthiĩ sector ta na ndũrĩ wa nĩnjĩo na ndũrĩ wa maigua handũ sector ya njũa andũ mathĩnja ng'ombe gũkũ njũa nĩ gũte mateaga tondũ magũragĩrwo njũa ciringi 10 ciringi 20 na kũrarĩ na monopoly mũndũ ũmwe tu nĩwe ũragũraga njũa tũgĩkĩra watho wa kũgiria kweheria monopoly ĩyo ya njũa nĩgetha bei ya njũa ĩcoke tondũ iratũ iria ciothe twĩkĩraga gũkũ ciothe ciumaga na nja na andũ a njũa nĩ gũte mateaga na gũkũ nĩ gũthĩnjagwo ngwĩciria ng'ombe mirioni 10 o mo aya so ũkarora maũndũ marĩa maingĩ marĩ kũu finance bill nĩ mateithagia andũ ma concentrate mũno na wĩra wa housing levy tu ya housing ya manyũmba na ma complain tondũ mwarĩgire kweheria gacibao kau nĩkĩ hihi nĩma tikweheria tweheririe nĩ kũiria twagũithirie ũngĩririkana thirikari yaugaga 3% na yoiga 3% ithuĩ twaikara ta kamĩtĩ twarĩ Naivasha na tũgĩikara na tũgĩcira mũno tũkĩrĩkanĩra mbeca ici nĩ nyingĩ na tũkĩmĩgũithia bana nuthu igĩũka 1.5% na gĩtũmi nĩ atĩ as much as nĩ igoti
no turona igoti rĩrĩ nĩ rĩgũteithia andũ arĩa matarĩ na manyũmba na nĩ tũthiĩte tũgathiĩ tua harĩa banga-inĩ ndiũ kana nĩ ũrathiĩ harĩa banga-inĩ wone nyũmba iria ciakirwo nĩ thirikari no ũteithio ũrĩa ireheire andũ ucoke ũririkane ona rĩrĩa gũtararĩ na housing levy ĩno ya manyũmba kũrĩ andũ mararĩhaga nĩgetha makona nyũmba icio ciakwo kuma rĩrĩa yambĩrĩirio so andũ arĩa marona hau kabere ta rĩu mũndũ andĩkwe mũnini ũkĩambia kũrĩha ka ĩyo 1.5% no ũkagĩa nyũmba na andũ arĩa monire ũguo nĩo rĩu nawe ũngĩthiĩ Njoroge wambie kuga nĩ ũrenda nyũmba ĩyo ũgũkorwo wĩ kũndũ kũnene mũno na kũrĩa thĩ ũgĩkona nyũmba kĩũria nĩ rĩrĩ was it a priority tondũ maũndũ mangĩ mothe wakinya ta maletha mangĩ ũrakĩgweta yarĩ priority housing yarĩ priority nĩma nĩ kĩndũ kĩega no nĩ kĩndũ tũngĩaigire atĩrĩ no ũkĩringithania na ũrĩa nginya bũrũri ũhana na kĩmũhuko ũrĩa tũritũhĩirwo Kengũria Njoroge ndũĩ rĩu no nginya gwĩkwo maũndũ priority gũtirĩ kĩndũ gĩtakoragwo gĩ priority yes no ta rĩu twaroraga tondũ nĩ twareheirwo survey ya mabũrũri marĩa mekĩte ũguo kuma South Africa kwanja South Africa maheanaga nyũmba tondũ kũrĩ andũ aingĩ mũno maikaraga kũndũ slamu-inĩ andũ maikaraga ũru mũno na housing yokaga gũteithia mũndũ ũrĩa ũtangĩhota gũthiĩ kũgũra broti eyakĩre nyũmba agerie kuonia ũrĩa angĩkorwo na nyũmba na ũmenye mabataro ma andũ makoragwo me irio kwĩhumba na hagũkoma shelter ũguo thirikari ĩngĩhota gũteithia rĩ no ko mĩaka ĩngĩ gũka 20 rĩ tukauga thirikari ĩno nĩ yonete kũnene haya icio nĩ wagĩtarĩria gatake tukĩhaha rĩrĩ nĩ wona ta thirikari ikahota kũringana na mbeca iria tũthũkũmaga nĩ wona ta thirikari ĩngĩhota gũtũhe gĩthomo gĩa tũhũ na tũhe ũgitĩri na tũhe ũgima wa mwĩrĩ wa tũhũ health ngwĩciria kũringana na mbeca iria tũrongania tondũ maũndũ marĩa merĩ ndona marahinyĩrĩria mwananchi mũno ũrĩhi wa bithi na ũrĩhi wa marĩhi ma thibitarĩ mũno maũndũ marĩa marahinyĩrĩria mũndũ piũ nginya akaga toro ngwĩciria tondũ nĩ kũrangĩrĩirwo irĩhi rĩa NHIF na ndigwĩciria kwĩ mũkenya ũthiĩte thibitarĩ wĩna kandi ya NHIF akaga kuona ũtiganu ũrĩa wĩkuo universal health ĩkahoteka rĩrĩa tũkahota ithuothe kũrĩha andũ arĩa mena ũhoti marĩhe NHIF na nĩkĩo president yugaga atĩrĩrĩ angĩkorwo we Njoroge wĩna mũcara wa 100 mweri na ũrarĩhio 200 ta mũndũ wĩna mũcara wa 10,000 hau hena thĩna mũndũ ũrĩa wĩna mũcara mũnene akarĩha tũbeca tũingaingĩ nĩgetha arĩa nao matarĩ makarĩhio tũnini na nĩ gũthiĩte ũguo niĩ ngona mũico wa ũhoro no tũgakinya handũ tuone ũrigitani na wakinyĩra mũkenya ũndũ ũcio ũngĩ ũroria wa thukuru nĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩna thĩna mũno na nĩkĩo tũgiĩkaga mũno nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo bursary tondũ ciana nĩ nyingĩ irenda gũthoma no mbeca nĩ nini na he mswada wokĩte na ndwathire mũno wa kũgeria kuga o ũrĩa twatuire gĩthomo gĩa primary free tũtue gĩthomo gĩa secondary free no na tũgĩgĩtua free ũmenye narĩo no igoti rĩroka rĩkarĩha gĩthomo kĩrĩkũ ũguo no nginya tũkorwo tũkĩũngania igoti na tũtikenda ningĩ gũkoragwo na maendeleo no tũtirenda kũrĩha tondũ thirikari ndĩrĩ mbeca ĩngĩona kĩũria kĩngĩ tene rĩ mheshimiwa ngwĩciria tũrĩa tũthomete mahinda mamwe nĩ kwarĩ na Kenya School Equipment Scheme yahotaga kũmenya twĩna arutwo aigana na mekũheo capitation igana atia why then does the government thirikari ĩrarega gũtũma capitation kũgerera kũrĩ arutwo handũ ha gũtinda ĩkĩgereria logistics cia MP governor na bado nginya all the other stakeholders kĩ bursary mbeca ikorĩra nginya logistics-inĩ aca rĩu harĩa mũriganĩirwo rĩ thirikari nĩ ĩheanaga capitation na nĩkĩo thirikari yekĩrire limit ya mbeca iria mũndũ angĩrĩhio ĩgĩkĩrĩra thukuru limit ya school fees mekĩrire tondũ nĩ maramenya nĩ maikagia mbeca thukuru na ũngĩũria arimũ nĩ manyitaga mbeca kwĩ account ĩkoragwo specific ya mbeca iria iraingĩra cia thirikari what is the bursary for bursary rĩu yũkaga tondũ kwĩ mabataro mangĩ matangĩhota kũnyitanĩrwo nĩ capitation ĩyo tondũ twathiĩ twarora ta rĩu ngĩrora thukuru rĩ mbeca iria ũgũikĩrio wĩ ta mwana rĩ no ciremwo nĩ gũkũgũrĩra uniform no ciremwo nĩ gũkũgũrĩra mabuku cikorwo nĩ irakũgũrĩra irio no itireka atĩa kũringana na ũrĩa mũrarĩhio secondly ta rĩu ũngĩthiĩ thukuru citũ cia day matikagĩrio mbeca nyingĩ mũno na ithuĩ tũconcentrateaga mũno na thukuru cia day tondũ nĩ tũĩ nĩcio ciana iria nyingĩ cithomagĩra na ta rĩu gwitũ ũngĩthiĩ nĩ ũkuona cukuru ũrĩa ĩkaga wega mũno nĩ wa day wĩtagwo Karega na nĩguo tongoragia Mũrang'a ng'ima Karega ndaona harĩa ũrĩ ũguo tũngĩaga kũmateithia na bursary
ciana nyingĩ no ciremwo nĩ gũthoma. Haya nituke ni hindi mwaka mugima ni urathira kuma rĩrĩa mwaingĩrire ũtongoria-inĩ. Actually kahinda gaka nĩguo rĩu maũndũ makĩrĩ mahiũ ni hindi mũraingĩra ni hindi mũraingĩra mwaka mugima ni wathira. Tahe score yaku mũrĩ ta ambunge kana mũrĩ ta ambunge ya bũrũri tondũ rĩu we wĩ ta in capacity ya National Assembly. He kindu muhitukitie ni landmark tiga watho ũcio wa finance bill andu mararirikana ri niki kingĩrwo muhitukitie Kiraguna Wanjiku. Kenjuge mawatho nĩ maingĩ mahĩtũkĩtio. No umenye mawatho maingĩ watho Njoroge koima ũthondekwo ũdibatwo ũthiĩ first reading ũthiĩ second reading nĩ kahinda gatĩkaga mũno na bills nyingĩ ũngĩmaka mbunge nĩ cininaga makĩria ma mĩaka 5 nĩkĩ no yakĩhĩtũkire na ihenya tondũ ya bills cia thirikari rĩ nĩ irĩ timelines nĩ irĩ mathaa ta rĩu tũngĩaga kũhĩtũkia budget tire mushara ũngĩrĩhwo watho nĩguo wathaga ũrĩa mbeca icio tũkũngania cikũhũthĩka watho kwanja kĩ watho ugĩte watho ugĩte no nginya mũhĩtũkie finance bill budget ĩtanathomwo ũguo gũtirĩ hingo budget ĩgathomwo finance bill ĩtarĩ hĩtũkie mbere ya katiba ĩno njerũ tene andũ maraugaga finance bill no tũthome September no twĩke atĩa no nĩ gũthiĩ gwathire ũkĩũria atĩrĩrĩ mũratwĩra nĩ mũratũhe budget based on what mũngĩũka kũgaya mbeca mũrutĩte kũ no nginya andũ arĩa maracaria mbeca mathiĩ mũige mbeca iria tũngĩũngania cigana ũũ reke tũgaye ũguo ihana nĩkĩo finance bill yatuĩkire no nginya ĩhĩtũkagio na nĩkĩo bills iria ciothe ciĩ timelines no nginya ihĩtũkio kũringana na kahinda karĩa ciagĩrĩire. Tũrore ũhoro wa Mount Kenya wĩ mũmbunge ũmwe wa Mount Kenya arĩa 68 na Mount Kenya nĩ gũkoretwo na aproa kuma kuri a Kenya na makiria mũkarumio nĩ andũ a mũngethanĩro makiuga atĩ matirona ta mwathurirwo nĩ kũgwĩra mwagwĩrĩire na kĩama mũtiakinyanĩirie ikĩro cia gũkorwo mũrĩ mbunge kiugo gĩcokeria andũ acio maramũrumia koja makahũthĩra rĩtwa tũgege na nĩkoretwo rĩkĩigua ngũciana nĩ uiguĩte na mbunge yothe ndĩreta mũndũ wothe wa Mount Kenya kana athurĩtwo na Jubilee kana athurĩtwo na UDA nĩ ndĩramũria kĩũria kĩu nĩ kĩega kĩũria kĩu reke ngwĩre niĩ Njoroge ndarĩ gĩthurano-inĩ 2017 na ndahĩtĩrie nominations na kura nini mũno na ikaria kĩhumo nĩ moĩ na ngiuma ngĩthiĩ independent na twathiĩ gĩthurano kĩnene ningĩ ngĩgĩa kura nyingĩ mũno ngĩhĩtia na tũkura tũnini mũno ndigwĩciria kwĩruo rũkoragwo rwĩ rũnene ta kũgwa gĩthurano na wagwa gĩthurano mũndũ nĩ aremagwo biũ biũ nĩ gwĩtĩkĩra nĩ ũraiguire andũ arĩa ũiguaga magĩtwĩra ũguo nĩ andũ arĩa othe matonire itĩ na gatagatĩ ka mũndũ ũrĩa wonire gĩtĩ na ũrĩa ũtonire gĩtĩ no wonaga mbere tondũ kĩũria nĩ kĩu ũguo nĩ ngiuga nĩ maikarĩte mũno matarĩ marahona na no marĩhona tondũ gũtirĩ mũmbunge wa Mount Kenya wathurirwo nĩ andũ a Mount Kenya mataramenya ũrĩa mareka na ngwĩre mũndũ ũrĩa ũgwĩta Kagege kana agakũruma tiwe araruma nĩ andũ arĩa makũheire kura tondũ aroiga andũ acio rĩ matiarĩ hitha matieciragia wega matiarĩ na mĩbango mĩega na matiamenyaga kũrĩa tũrathiĩ na Njoroge ngwĩre gũtirĩ mũndũ ũkoragwo mũũgĩ gĩciaca ta mũikari wa Mount Kenya na kuma tene Gĩkũyũ gĩtirĩ kĩarita na tũkĩaria Gĩkũyũ tũraria ũhoro wa Gĩkũyũ kinya Meru kinya Embu na Kĩrĩnyaga makoragwo makĩrora mbere mũno na nĩkĩo ũrona ona hingo twĩragwo nĩ tũgayũkanĩte andũ arĩa aingĩ 90% maybe plus mathire na UDA nĩkĩ tondũ nĩ matuĩte itua nĩ mamenyaga ithuĩ ĩno nĩyo thirikari ĩrĩa tũrenda na tũtingĩrira tondũ nĩ twathurirwo ithuĩ na nĩ tuonete thirikari ĩno nĩyo ĩkuoya gũkorwo twĩ thirikari-inĩ kwĩna ũrũmwe wa ambunge mũrĩ a Mount Kenya nĩ ona ta mwĩna ũrũmwe mũingĩ mũno na rĩu mũngĩtua kuga kingpin wanyu mũngiuga no kana rĩu ũhoro wa kingpin rĩ mũndũ ũrĩa tũtongoretie to Rigathĩ wa Gachagua tondũ ũngĩrora ta rĩu Mount Kenya reke ngwĩre kinya andũ arĩa othe marĩ Jubilee othe nĩ mokire mwena witũ ũguo rĩu niona ngĩrora andũ arĩa matigarĩire na kũu ũtekũrora nenda-inĩ nenda nĩ ihenanagia rĩu mũndũ tiga hihi ta Kĩoni Matha rĩu nona matigirwo marĩki na mũndũ witũ wa kũrĩa Mũrang'a wĩtagwo Wairia gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũtigarĩte na kũu so ũngĩũka mbunge ta rĩu ona tũgĩcira ithuĩ tũciraga kĩmwe na andũ a Jubilee na tukoragwo twĩ mwena ũmwe tondũ nĩ monire mũngĩenda gũthiĩ rũgendo no nginya tũnyitane he mĩario ĩngĩkoretwo ĩkĩario ĩgiĩ ũhoro wa 1 shilling 1 vote 1 man ndiĩ woni waku kana your general feel ya ndereti yo hana atia
Twihingo twaragĩrĩria ũhoro ũcio mũno na tũkaiga nĩ mwega mũno. No Njoroge reke ngwĩre kũringana na census ĩrĩa yekirwo na population ĩrĩa ĩhana, ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩire gũthuthurio. Na ndĩrakwĩra ũguo nĩgetha ũthiĩ ũrore population, na he mũndũ ũngĩ ũranjũrĩtie kĩũria kĩu na ndĩramwĩra. Ta rĩu ũngĩrora population ya Wajir, kwĩna andũ 700,000, according to the last census, 730 na kĩndũ. Na hĩndĩ tene gũgĩkwo ĩngĩ yarĩ nake hingo ĩngĩ ona ndiarĩ yarĩ nake. No ndĩrakwĩra ĩrĩa ĩ hau ya Mũrang'a nĩ milioni 1. Tũngĩthiĩ one man one shilling, ithuĩ twathiĩ kũheo mbeca imwe na Wajir. No ngĩrora nĩkĩo tuigaga census nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩkwo wega rĩ, nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩmenya wega kana twĩna namba iria ciagĩrĩire kana iria itagĩrĩire tutanathiĩ cira ũcio. Kĩũria kĩngĩ, census wagĩrĩire gũtarĩrwo kũrĩa ũciarirwo kana kũrĩa wĩikaraga? Mũndũ ataragĩrwo harĩa arĩ. Koguo rĩu agĩkorwo ta rĩu andũ aingĩ a Mũrang'a kwanyu megũkũ Nairobi. Rĩu rĩ, nĩkĩo tũroiga atĩrĩrĩ, tũkĩaria ũhoro wa one man one shilling rĩ, twaragia ithiĩ kũrĩa we ũciarirwo githĩ tiguo? Rĩu wagĩũka ũrehe Nairobi rĩ, wateithia Mũrang'a nake, wateithia Kiambu nake. So the best thing nĩ tũrore formula ĩrĩa ĩngĩhota gũtũserve wega. Tondũ twahota gwĩkĩra formula tũkiuga nĩ gũtũteithia ratũteithia, ona mbeca iria twĩ nacio cio tuona ikĩnyia. Tondũ ta rĩu wahota gũgũthiĩ ũigue Laikipia, kwĩna andũ anini gũkĩra Marsabit, kwĩna andũ anini gũkĩra Kũna, wambie kuona mbeca citũ ikĩnyiha. So formula ĩyo nĩ yagĩrĩire kũrorwo mũno tũtanambia kũmĩtindĩka. No ithuĩ tũkĩaria ũhoro wa one man one shilling, kĩrĩa in fact kĩrĩa gĩkoragwo niĩ ona ingĩenda tũtigane na one man one shilling, twarie ũhoro wa arutwo. Tũkoiga ko thukuru ĩna andũ 1,000, mwana ũmwe ko araheo 30,000. Akorwo araheo Mũrang'a 30, akaheo Kiambu 30, akaheo kũrĩa kũngĩ 30 ũguo. Tondũ population itũ turerwo nĩ tuiganaine population, no wathiĩ ciana, ithuĩ twĩna ciana nyingĩ macukuru-inĩ maitũ. Na kaingĩ na kĩndũ kĩngĩ ngoretwo ngenda gũkũria kĩgiĩ ũhoro wa equality na equitable, tondũ we nĩ wĩkĩte ndona maũndũ maku nĩ ma mathabu. Ũngiuga equitable rĩ, ũngĩhe mũndũ 30,000 e Kiambu, 30,000 e Nairobi na 30,000 Turkana, no agunĩka mũno kũringana nginya na thogora wa mũtũrĩre na kũrĩa matũra. No, ũngĩrora ndiroiga ũhoro wa mũndũ mũikari. Ndiroiga arutwo ekorwo standard. Atĩa we ũgĩthoma rĩ, nĩ ũramenya gĩthomo gĩaku nĩ kĩrĩhe. Mbeca cigana ona. Tũkoragwo naguo Njoroge, we wĩna mwana, niĩ ndĩna mwana kũrĩa Karega. Nĩ ndamũhe 4,000. Mwana ũngĩ wĩ Mandera nĩ aheo 30,000. Ũguo mwana ũcio kũgũrĩrwo uniform, athomithio, athiĩ university athiĩ athomithio. No tũkĩrora population ng'ima rĩ, tũrona kata tũiganaine. Nĩkĩ kĩratũma ciana citũ cingĩhe ũguo? Ũguo equitable distribution nĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩfocus. Tũrageria gũkĩria andũ, reke tũkĩrie ciana. Tũthiĩ thukuru, tũrore ciana population, tũgae mbeca kũringana na population yacio. Hatarĩ kũmenya kana nĩ wa Mandera kana nĩ wako. Nĩ ndanyita. Koguo bursary na capitation cikorwo ciĩ equal. Iyo nĩ kombe inine thĩna wa inequality. Atĩ niĩ ndĩ na mũciari thaa icio na rĩu ona ngĩũka he mũciari ũkũhũrĩire thinacara. Mwana nĩ arathiĩ thukuru na ndarĩ na kĩndũ. Na nĩ twamũhete. Akorwo na ciana 1,000,000 Mount Kenya na kũrĩa kwĩna ciana 300,000. Arĩa matikaheo maita matatũ ma mbeca. Koguo akorwo nĩ gũkũ ciothe ciana ciothe itarwo iria ciĩ thukuru itekũringanwo, tondũ mwana no agĩthome akorwo aciarirwo Mandera nĩyo no akaga gũthomera Nairobi. Ũguo ciana ingĩtarwo tũkĩhota gũthomithia ciana. Kaũndũ gaka wonaga kũigua ta tũrahinyĩrĩrio kangĩthiĩ keherete. Interesting. Haya, ũndũ ũngĩ, kwĩna mĩario ya ũiguano. Koretwo kĩenda kũgĩa na ũiguano gatagatĩ ka mũng'ethanĩro na thirikari. Wĩta mũikari wĩta mũtongoria, ndenda ũnjokerie kĩũria gĩkĩ maita matatũ. Wĩta mũtongoria wa Mount Kenya tondũ wĩ mũthure, wa kerĩ wĩta Mũkenya, na wa gatatũ wĩyendete wĩ wa Mount Kenya, wĩ Mũgĩkũyũ wa Mount Kenya. Ndĩta mũtongoria rĩ, tondũ gwĩ kĩndũ gĩtagwo collective responsibility. Nĩ ithuĩ tũrahĩtũkirie mbunge mũswada ũrĩa ũraheire kamĩtĩ ĩyo magũrũ ma gũcira, na ithuĩ tũramĩhe magũrũ ma gũcira tondũ mũtongoria wa bũrũri nĩ atwĩrĩte nĩ arenda tũmũhe hinya ũcio. Tũkauga ithuĩ tũtirĩ na ũru naguo. Ndĩta Mũnyoro rĩu niĩ nĩ njũĩ kĩrĩa gĩatũmire andũ mehere Jubilee. Na tweherire Jubilee nĩ gũikaikanio, na no tũigue ũru mũno kũngĩtuĩka atĩ
ningĩ tũimire Jubilee tũgĩthiĩ UDA na tũgĩthondeka kĩama tũgĩthondeka kanyũmba kega na tũkehumbĩra na tũkehitha na mũkĩhitha kĩrĩa kĩatũmire mume kũu. ningĩ o mũndũ ũrĩa watũingatire kũrĩa oke ningĩ ambie gũtũikaikania hau nĩ hegũkorwo hena thĩna mũno. Are jitters nĩ mũraigua kwĩna njiriri ciĩgiĩ tondũ in the best or worst case scenario Ruto no mageithanie na Raila? Ithuĩ tũtingĩgiria mageithanie tondũ president witũ nĩ mũndũ nĩ politician wa kuma tene, nĩ maũndũ maingĩ oĩ. No ũngĩthiĩ kũrĩa gwitũ tondũ niĩ nĩ njũragia andũ na nĩ moĩ, niĩ ndiaragia ciakwa, njaragia cia andũ arĩa mathurĩte. Mangĩithi icio no cimekĩre hahũ mũno na maigue ta macoka handũ matendaga, tondũ ithuĩ tũtirĩ twakorwo na thĩna na Raila, no twanakorwo na thĩna nake gũkorwo gũtuĩka atĩ either nĩ egũtwatha kana nĩ tũgũkorwo nake tũgĩcira, tondũ maũndũ marĩa tũmũĩ ithuĩ nĩ maũndũ tuonaga tũtegũtwarana wega, na nĩkĩo hihi aremagwo nĩ kũingĩra kĩrĩma-inĩ. Na andũ aitũ nĩ njũĩ matingĩenda kũigua atĩ kwĩngeithia, no mangĩkorwo nĩ ũhoro wa kũnina ngahĩha, gũtigũkorwo maandamano, gũtigũkorwo ũndũ wa kũiya indo na gũthũkangia indo cia andũ na mĩno, gũtigũkorwo ũndũ wa kũiya indo na gũthũkangia indo cia andũ na maandamano matarĩ na bata, mau nĩmo tũra-support tondũ ithuĩ tũrĩ aruti a biacara nĩgetha maũndũ maitũ mathiĩ wega. Mũthenya wa ira tũronire kwa yumĩra andũ angĩ maraiga nĩ mekwenda gatiba ĩcenjio. Turona marai na gĩikaro na andĩki a mohoro maraiga atĩ gatiba ĩno twahĩtũkirie mĩaka 13 mĩthiru nĩ ĩrabatara gũberegenywo nĩgetha ĩtũrane na ũrĩa kũhana. Niĩ ndirĩ ndakorwo ndĩ support wa gũcenjia gatiba. Na ngwĩre ũngĩthiĩ kũndũ ta US katiba yao nĩ ya 1776 na ndĩrĩ yacenjio. Nĩ twagĩrĩire gwĩtĩkĩra twakinyire harĩa twakinyire na thirikari ya Moi nĩ gũikaraga tũgĩcenjagia katiba. Katiba ĩno tũtirĩ tũramĩninũkia, ona tarĩu bunge nĩ kũrĩ implementation committee, tondũ ona kũrĩ maũndũ me gatiba-inĩ matarĩ mekwo gatiba ĩno yugĩte, na kamĩtĩ ĩyo ĩroraga maũndũ marĩa mekĩrĩirwo gatiba-inĩ na matirĩ mekwo nĩ kinya ũmũthĩ. Twambe tũtindĩkane na gatiba ĩno kinya harĩa ĩgũtũtwara maica marĩa tũkuona, tondũ nĩ na ihenya mũno, mĩaka 10 nĩ mĩnini mũno mũkiuga atĩ gatiba nĩ mwagĩrĩire gũcenjia na tũtirĩ tũrarĩkia kũmĩ-implement. Ũguo nĩ twambe tũtwarane nayo, na niĩ ndirĩ proponent wa kũmĩcenjia tondũ gatiba itũ nĩ gatiba ya bata mũno na nĩ ĩkĩrĩte kĩndũ gĩtagwo checks and balances, na wĩyathi ũrĩa tũhetwo nĩ gatiba ya ndigwĩciria gwĩ bũrũri ya Afrika wĩna gatiba ta ĩno itũ, na tũtingĩenda wĩyathi ũcio ningĩ gũtuĩke nĩ twambia kũweheria. Haya rĩu ndenda twambe twĩkire na kamira twambe tuthiĩ Kenya mbere yũria kĩũria kĩa mũico tondũ twacokereria twambe twaikire tũgĩcokereria tũgũthiri gwaku kũrĩa mwena wa Kigumo, rĩu kũrĩa arĩa makwandĩkĩte wĩra direct rĩu itonga ciaku nĩ gũkorwo igĩkũria ciũria anjagia ciũria cia itonga ciaku. Haya ũrona bũrũri ũhana atĩa in general na at national level? I think ũrĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ nĩ tũrona tigona twambire kũgĩa na maandamano hanini, bũrũri rĩu nĩ wambĩrĩirie gũstabilize, na rĩu niĩ ngĩaria ta mũndũ wa economy, I mean economics, nĩ gũkwĩra inflation nĩ gũikũrũka nĩ ũndũ wa magetha, tondũ kĩrĩa gĩtwaraga inflation igũrũ nĩ irio, na rĩu andũ nĩ magĩte irio. Ta rĩu gwitũ mboga nĩ nyingĩ, andũ nĩ maragetha mbembe, kĩanda nĩ njũĩ nĩ magethete mboco, ũguo ngona nĩ tũrathiĩ twambĩrĩirie rĩu gũcetwo hanini, na tũngĩcetwo maũndũ maica mathiĩ maga gũkorwo me igũrũ mũno, andũ rĩu nĩ mekũhota kuona thirikari wĩra ũrĩa ĩraruta, tondũ tene tũrakoragwo tũkĩrũa mũtũrĩre wĩ igũrũ, no rĩu nĩ tũrona mũtũrĩre ũgĩthiĩte wambĩrĩirie gũikũrũka hanini, na ndigwĩciria mwaka ũngĩ ũmwe ngwĩciria tũgoka haha gũcira maũndũ mangĩ mũgĩtwĩra harĩa finance bill ĩno rĩ, tondũ nĩyo budget yanyu ya mbere mũkinyĩtie ũndũ ũngĩ ndĩracoka ngona ndamũrora nyumu rĩa mbunge ngakũrora ngona Wakiri Kagucia, ngona Wandeto, ngona youthful member ona Ndĩndĩ, ngona Kagombe, ngona Kũrũria, ngona youthful parliamentarians. Mũrĩ andũ ethĩ, amwe nĩ rita rĩanyu rĩa mbere, angĩ nĩ hĩndĩ mũraingĩrire mbunge. Mwananchi mũndũ mwĩthĩ wa marika manyu mũngĩmwĩra atĩa mũkĩmwarĩria, tondũ rĩu no nginya tondũ nĩ hope nĩ mũra represent nao transition ya kuma kũrĩ rĩrĩa tũrakorwo na ambunge akũrũ kana ambunge maikangĩtie mĩaka, nĩ tũrona ta kũrathiĩ gũcenjetie. Mwananchi ũngĩmũhe mwĩhoko hana atĩa kana ũngĩmwĩra atĩa? Niĩ ngĩmwĩra nĩ wega mũno gũthura andũ anini, tondũ no ngĩrora thirikari ya 1963 ya Jomo Kenyatta nĩguo Mwai wa Kibaki mathurirwo,
na makihota guka makurite na micuki na aria angi uguo turona ithuĩ tuthuretwo turi andu anini tutiagĩrĩire gukorwo tugitwarithia maundu uria maratwire matwarithagio no nginya turehe idea ng'eni na tugerie kurorana kabere tondu riu rucio rwitũ ri niguo twagĩrĩire gukorwo tukirora na njokeria andu akĩrĩma ngatho ni andu aingĩ muno anini mathuritwo tondu no ngirora gwitũ Murang'a hakuhi andu othe ni anini wathie Kiambu noguo uguo ngamera ni wega muno tondu ni metikirire gutuhe kura icio ucoke urore mwena wa Rift Valley na no nyende umurorage mwena ucio muno President Ruto ni akoragia andu ake muno na riu no ngirora magavana ta Sang na aria angi tudira makate Sang ni akoretwo senator yes na riu ni gavana maita meri makoragwo mari andu anini tondu riri ni wega andu anini aria meragwo tene ni rucio rwao munywe muri a rucio ri rugakinya rwatuika ni umuthi nigetha idea iria ukoragwo nacio ri maundu maria wiciragia ri ugathii ukamera ni ndeciragia o tariu ni ndeciragia uria tungiheana basari wega kigumo na ngaria kigumo morie gatigo twaheanire tondu riu ni meciria makwa ndanoka na mongeira no twike kaundu utigani nikatamba tukirie tugicokereria muheshimiwa Kamau wa Munyoro tuko tugithi gwaku kigumo na tuko tukioya ciuria ciaku muno cio kigumo thini wa studio tena mundu gwitwo Kamau Munyoro ni mubunge wa kuria kigumo ikoragwo kuria county ni ya Murang'a na turara maundu megi uhoro wa uteti na utongoria tamba tukirie tugicokereria tugukorwo tukioya ciuria iria kundumira na maundu megi uhoro kigumo kana gicigo kia ubunge ya kigumo. Habari zenu, hapa ni Ndikani College. Na Ndikani College nakwambianga tunaisingi na masuri na mangundi news ya kila aina. Sasa kuko na intake. Na hii intake tuko na NGOs ambazo zitakupatia 50% sponsorship. Kimbia kwa branch yoyote usukue your sponsorship form. Ni watu 200 tu. Si ukimbie saa hii. Advantage ya Ndikani hawana course nyingi, ni hospitality na beauty. Lakini tuambiane ukweli, ikifika ni hospitality na beauty ni Ndikani. Hai, enyewe Ndikani ni kiboko yao. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Ulimwega mwiroreri witu ritwa ni George Wachuri Optiven na twina gikeno muno tugikurehera the Great Oasis Gardens phase 5 ni wega ni aria magurite phase 1 phase 2 phase 3 na phase 4 Optiven ni rikitie gwiciria meciria mangi mega ati tigura twakwiriire riu turagwikirira waya thitima turagwikirira garden security na mafara mothe niturikitie guthondeka na tugathondeka tower nene muno ya go supply mai no wake thukuru no wake thibitari ni gwaka nyumba cia gukomborithia na property ino ni yaku. Eczema ni wibe wa ngothi uria ukaga ngothi nyumu makiria dry skin na gwithwa na ringiri yangimenya ati we pragia niwe mamu wao no akuohere ni undu uria wamutigire mwana. You see the cropping sometimes iko na challenges zake. For example, utakuta hapo umepanda mahindi akona atalete mai. To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Rwimbo rũrũ thimũ-inĩ yaku hihinya star 811 star 339 hash na ũririkane Inoro nĩkuo mũciĩ wa aini othe.
nä wega må no nä å ndå wa gå thiä na mbere gå ikarania na ithuä tå kä rora å horo wa å teti na å tongoria thä inä wa tabarä ra ä no ya Inoro rå na nä ngå kwä rä te thä inä wa studio na nä wakorwo å kä rå mä rä ra ä hä ndä ranjania na ithuä twä na må mbunge wa kå ndå gwä tagwo kä gumo etagwo Joseph Kamau Munyoro na twaria maå ndå ma bå rå ri rä rä a tå thiä kå rä a kwä må ikari wa kä gumo tondå må ikari wa kä gumo ena kanya ga kå ria må mbunge wake ciå ria no mbere ya å guo må mbunge kana mwecimu reke nyambe ngå rie ona kå u kä gumo mwaka må gä ma nä wathira kuma rä rä a mwanä rirwo na Victory Party cama må no no wä ra ruo rwanjagia wanjia kå rutä ra andå acio wä ra na kå meet expectations ciao. Yes, nä wega må no honeymoon yathirire tene na tå kä ambia wä ra ngwä ciria wä ra å rä a twambä rä irie wa mbere ithuä wä tagwo kä ndå gä tagwo basarä na ndigwä ciria kwä må ikari wa kä gumo å ngenegena nä å rä a twaheanire basarä tondå ndabangire andå akwa wega må no tå gä thiä matå ra-inä tå gä kora andå acio magä twä tia arä a mendaga magä tå he marä twa na tå kä mahe basarä å guo ti å ndå tå tekä te ngä ingä ra barabara ya kuma Kangarä gå thiä Kaharati ä rarä njå ru må no na niä tå beca tå rä a ndonire twa mbere ndambire gå twara Kangarä kinya kä gumo kinya Kaharati tondå ta rä u taåni ya Kangarä kuma gwä ciria raikarä te kä ndå mä aka 15 na ndä rathiä ya Kangarä ngaigua å ru må no tondå andå marakurä te ona atumia arä a mendagä ria hau thoko marahå ragwo nä ndoro må no rä u tå rathiä tå rathondeka bara å ngä thiä Kangarä rä u nä taåni njega må no andå akura nao magä tä kä ra gå tå thondekera bara nä matå thondekeire maratå thondekera ä rä a kuma harä a Family Bank ikå rå ke na harä a na thutha kå rä Kangarä nduka-inä weta capital city yaku kana tå ngiuga må ciä må nene Kangarä nä må ciä må nene waku wa kå u nä ndaiguaga ndä na ihoru rä ingä må no na niä ngä caria kura ndä hingo ndathiä te na ngaita maram na ngä hå rwo må no nä gå thiä kå geria gå thondeka bara ä yo nä tå koretwo na mathä na ma thitima na gwä kå ndå arä tå hotete gå twara thitima å ngä thiä itå ra ta rä a må cagatha rũgongo rå raya thiä Kanderendu Nyanyeni nä tå hotete gå thiä na tå kambä rä ria na kå rä andå mangä kwä ra nä monete kaå ndå twä kä te å ngä thiä one tå bara tå rä a tå koretwo tå kä gä andå thiä harä a oithä ra andå njirå kå rä a må thithi å thiä he handå andå makuaga å ngä rwarä rwo nä må ndå wa må kuaga na må gongo å kä mumä ria andå ona rä rä a marathiä mathiko mabocagwo gå kua ithandå kå na moko na rä ngä ona må ndå må kuo kona andå makuanä ire etagwo kagå ndå harä a Kahumbu na nä rathiaga hau na ngamerä ra twaingä ra kä ndå tå gwä ka kabara gaka nä tå gå thondeka na kau nä tå thondekete o gwä kagå ndå-inä na kagå ndå tondå kagå ndå-inä ndäacira ä kandara å ngä thiä bara ä no ya Kahumbu ya kuma Sabasaba ndä rathiä kaga nä marima tå beca tå u tuonire natuo tå rathiä tå rathinga marima wega na nä kabara ka rami å guo tå tikoretwo atä niä njikarä te oro å guo nä tå rutä te wä ra atä rä rä Sabasaba ä gwaku muhaka witå na Maragwa nä Sabasaba actually Sabasaba mwena wa kä anda wä kä gumo mwena wa rũgongo wä Maragwa ndaiga nyumä te na Keno rä nona umä te na Keno rä mwena wa motho å koragwo kä gumo mwena wa å rä a å koragwo Maragwa nä ndanyita nona wethiä te ä kaingä ra Sabasaba mwena wa motho kä gumo mwena wa å rä o Maragwa he kä å ria ndä rorio ciana iracoka thukuru rå cio nä kå rä kä ndå mangä heo kabasarä kidogo nä å rä a kå nyitanä te unfortunately niä ndamaheire basarä ndä rutä ire ndamaheire mbeca ciothe rä u ciana iria tå ngä hota gå teithia nä ciana iria very very needy na harä a ciana ici na thä na må no aciari moka tondå twä wabici kä gumo wabici yaku ya mwecimu kä gumo nä hingå rä te subsidiary wabici harä a kamå kabi ä yo nä wandi ya Kenyona na kuo makomboki wabici itå ä gatia-inä na nä moe na nä tå rahingå ra wabici ä ngä harä a må gumo-inä kuu Kahumbu nä getha andå matindae handå ha kwambata kana gå ikå rå ka kä gumo å gathiä harä a kuä å kaneana mateta å ngä å ka wabici itå andå arä a methena nä moe niona nä nyandä kagä ra mwarimå marũa ngamwä ra mwana å reke athome nä tå kamå he basarä na nä andå aingä må no kinya university twandä kä ire marũa na tå kahota kå mathiä na mbere na mwana ndakainå ke ndagaikare ndakaingatwo ona principal ta rä u niona in fact principals a kä gumo especially nä mandeithä tie må no tondå nä ndä mahå ragä ra thimå rä mwe mwana aingatä two na makatä kä ra mwana athiä na mbere one of the iconic places gwaku nä ndånyå ya må thithi nä njå ndånyå ya må thithi agä korwo ä rungu rwa gavana no he å ndå mwä ciragia å horo wayo ndånyå ya må thithi akä rä kå rä aka tå rä aka
turakimiambiririe na riu ithiete muno actually rorete gukinya first floor yes na ni kurika mwaka uyu ndona ngwiciria hihi tiga ni rikoretwo na mbeca igithii karega gukora ciagiriire ndonyo yaire gukwekirika mweri wa mugwanja no ni tumiakite na kahinda gataninite mwaka na ni kurika na turamiambiririe mwaka uyu haya jiri skuru ikoragwo kana ikoragwo egwaku na thukuru ingitwo Kibesco thukuru cingumo muno ciare Kibesco wathomire Kibesco ni ndorio ngoria teritoria barabara ya riri ya project at Kigumo Bendera and road from Kangare to Gasharage oni Professor Peter Rugere BOG chair gifedera Pare arokare rĩa tũrarĩ na president Kigumo actually niona gĩtũmi kĩrĩa ndendaga mũno president yoke Kigumo nĩ bara ya kuma handũ hetagwo Ikũmbĩ ĩringĩte ĩgathiĩ ĩkarigĩa ĩgathiĩ Gacarage tondũ nĩ ikarĩte mũno ĩtarĩ ĩrathondekwo na tuokire hau na director wa Kenha na rĩrĩa heanire instructions rĩu ithuĩ no mbeca twetereire contractor nayo athiĩ na mbere na kũmĩaka na nĩnjũĩ nĩ gwakwa tondũ oigire no nginya yakwo before mĩaka ĩrĩ ĩthire ĩkorwo ĩrĩkĩte nayo nĩ part ya Mau circuit ni Mau roads na gwitũ kwĩ Mau nyingĩ mũno tondũ na bara ĩrĩa ya kuma ĩrĩa thiĩte harĩa Hamatiko ĩkagera Kenyona ĩgaikũrũka ĩgathiĩ ĩkanyitana na Mũnunga ĩrĩa thiĩte na kũrĩa ĩkaringa ici rĩu kwa kĩhũngi kangĩma no yo ĩ mwena wa kuma harĩa Mairĩ kwambata Ikohokoho na handũ hangĩ hetagwo base harĩa gatĩa-inĩ ĩgathiĩ kinya Kanderendi bara tondũ nĩ ngerete nyoka wega rĩ wanjĩra matura mũndũ ota kũringithania wagweta tũcĩra twa gũtonya tondũ ndacokire kuona mamu ithiĩte nyitanĩtie matura na matura thiĩte nyitithanĩtie na ingĩrĩkia gũtũteithia mũno njoke ndĩmwĩre Kigumo Bendera nĩ tũramaheire nĩ mahoete tondũ makoretwo na thĩna wa maĩ mũno bili ya maĩ yakwa igũrũ mũno na niĩ ngĩthiĩ ngĩaria na andũ athi na magĩtĩkĩra kũhe borehole na borehole ĩyo ĩrenjwo Kigumo Bendera nĩ ĩkũmateithia no na kĩrĩa kĩratũmaga yenjwo hau nĩgetha ĩteithie thibitarĩ witũ wa Kigumo nĩ ũkũrĩka mweri ũyũ nĩ gwakwo ũrakwo na nĩ thibitarĩ mũnene actually ona Wednesday nĩ ngathiĩ kũu tondũ nĩ tũrenda gũcaria equipment nĩ ndahoete president equipment na cingĩya kũigana cia thirikari ndĩrĩ andũ angĩ ndĩrahoya kuma Italy magerie gũtũteithia na macini na thibitarĩ ĩyo yarĩka nĩ ndĩramenya andũ aitũ tondũ mathiaga Maragwa na Mũrang'a nĩ megũcoka gũtiga gũthiĩ kũnene magathondekagĩrwo hau hakuhĩ tondũ kũu kwĩna nĩ marĩonaga scan nĩ marĩkagwo x-ray kwĩna maternity gũtirĩ kĩndũ gũtegũkorwo kũrĩ na tarĩu gwitũ kwĩhingo ciana mũndũ araiga nĩ kaguoko ũgathiĩ ũkahũrwo x-ray Mũrang'a ningĩ ũgacokio Kigumo na x-ray ĩyo nĩ gũtũteithia mũno haya mũndũ ranjũre etagwo Lucy Muthoni kuma Irima ndĩacia nĩ gwa kĩhũngi kana nĩ kũrĩ Irima ona gũkũ no kũrĩ Irima hau Kangarĩ ndĩ nĩ njĩ Irima rĩa Kangema gogo na kũrĩ no kũrĩ Irima haya Lucy Muthoni kuma Irima rĩ aranjũria andũ ethĩ ũramarora na ritho rĩhana atĩa tũraroria atĩrĩrĩ just let us know how you are doing with the needy youths who are joining university especially Ng'ang'a oimite especially arĩa maimite Irima na Mathaithi haya nĩeka wega nĩ kũgweta ũguo nyambe ndĩmwĩre bara ya kuma Mathaithi kũingĩra Irima nĩ tũkũmĩthondeka nayo nĩ tũmĩkĩrĩte mũbango-inĩ njoke ndĩmwĩre nĩ andũ anini nĩ ndĩmanyitĩrĩire mũno na nĩ twahingũrire TVET ya Mũthithi harĩa Mũthithi harĩa ũhahĩtũka Ngabũri na ngĩra andũ ma-register na andũ arĩa othe ma-register niĩ ndaheire sponsorship ya ciana 400 na icio ndamera tondũ ngĩka campaign ndameraga ndĩrenda tũthomithie ciana itũ kothi nini kothi cia kwĩyaka kothi cia gũthondeka maĩ wĩra wa thitima wĩra wa gũtuma njuĩrĩ na maũndũ mangĩ na rĩu kwĩna ciana 576 na njĩre ciana iria itanahota gũthiĩ university thiĩ hau Mũthithi TVET tondũ nĩ mũkuonaga kothi kangĩ gũteithia ndĩracoka ndĩrathiĩ ndĩroya ciana ndĩramera nĩ ngũmũbundithia ũtereba na ciana iria ira-apply ciarĩ 236 nacio nĩ tũcithomithĩtie ũtereba twetereire license na gũtirĩ kĩndũ marĩhĩte ũguo niĩ mbeũ njĩthĩ ndĩrenda ndĩmatigĩrĩre na ga skill mũndũ akoragwo na gakothi tuoka twamwĩra nĩ tũrenda mwĩyandĩkithie mũkeyandĩkithia ta rĩu twetereire gũtrainithia andũ a kũhaka rangi tondũ Kigumo tũrenda tũrutage wĩra na andũ a Kigumo ũguo nĩ njarĩtie na andũ a Duracoat na makanjĩra nĩ megũthondekera na mabundithĩria andũ a kũhaka rangi nĩgetha twambĩrĩria gwaka cukuru na nĩ twambĩrĩirie ta rĩu ngĩthiĩ Mairĩ nĩ kũrĩkia tũrarĩkia andũ acio tũmahũthĩrage arĩo na twakũhe kothi ĩyo
ona ithuĩ twatigana nawe wathiĩ wacaria wĩra githĩ ndũbundithĩtio professionally nĩ ũkũhota kuona wĩra na ũkahaka rangi na ũkoneka wĩ mũndũ ũrutĩte wĩra mwega. Ndĩrona mbeca nyingĩ iria mũheagwo mũrĩ ta ambunge nyingĩ ithiaga mabasarĩ na gũthondeka mathukuru. Still marĩkia thukuru maracoka andũ tukamatwara kũ? Nona rĩu nĩ kũraga makoabsorb atĩa nĩ tũrĩ na njĩra ĩngĩ ya gũthondeka atĩ makĩrĩkia twĩna kũrĩa mekoabsorb mone mawĩra. Tondũ ndĩrona mathĩna marĩa maingĩ nginya me haha ũrĩa marandia. Andũ aingĩ niĩ nĩ njũĩ na thĩna ũcio nĩ mũingĩ mũno. Na nĩkĩo twarũagĩrĩra o constituency ĩkoragwo na TVET yayo. Na TVET ĩthomithagia ta rĩu Njoroge ũkĩgeria gũcaria mũndũ wa gũthondekera maĩ. Plumber. Njũĩ. Ũthiaga kũndũ kũnene mũno. No igue mũndũ ũrĩa ũthondekaga thitima wĩragwo ũmũthĩ Kĩgumo, rũciũ Marĩira, rũciũ kũ. No tũngĩhota gũkoragwo na skills icio. Mũndũ nĩ ekuma Kĩgumo, ũgathiĩ Sabasaba na ũkaruta wĩra na ũkainũka. No kona gĩa kũrĩa. Ũguo rĩngĩ ingĩenda ku encourage andũ anini. Nĩ tũtige tugweterera atĩ wĩra ngandĩkwo atĩ ũingĩre wabici. Twathiĩ TVET reke andũ mathome training na mathoma ndĩnama mũndũ nĩ ekuona gĩa kũrĩa. Na niĩ ndĩrenda andũ acio mara graduate moima TVET tuthiae tũkĩmaroraga tukona mũndũ harĩa akinyĩte. Na tũkĩnina mĩaka 5 tũgĩkorwo tũhutĩtie matũra mothe. Nĩ tũgũkorwo tũteithĩtie andũ anini na nĩ aingĩ matarĩ mawĩra. He kĩndũ ndĩrona haha kĩgiĩ ũhoro wa mabarabara. Nĩcio Kĩgumo mabarabara ngamarai marekererie kũringana na ndĩrona. Tondũ tarĩ ndĩrona barabara tarĩ ndĩroria ũhoro wa barabara ya rĩrĩ ya kũndũ gwĩtagwo nĩ irigĩro kana nĩ irigĩro gũthiĩ Kagurumo gwĩtagwo Kagurumo. It is the only which one has been neglected. Reke ngwĩre Njoroge barabara ĩyo ĩtagwo atĩrĩrĩ na nĩ ngoragwo nayo haha. Tondũ nĩ ndĩmĩcirĩtie mũno. Irigĩro gũthiĩ Kagurumo road. Nĩ tũcibangĩte kũringana na wards nĩyo wadi ya Mũthiri. Na he barabara ĩyo tũrathondeka no ĩyo ndĩthondeketwo na ĩ haha tondũ nĩ ikarĩte mũno ĩtarĩ yathondekwo. Na kũndũ kũu rĩ nĩ kũndũ very productive. Kĩenda gwitũ andũ nĩ arĩmi na nĩ makoretwo na thĩna mũingĩ mũno na ndĩmere yakinyĩrĩra no tũgũka na tũmĩlaunch na tũkona public participation. Ĩgwĩkĩrwo ramika nĩ motorable. Gwĩtuĩka motorable. Haya ĩno ĩngĩretwo ya Kandani nginyagia Ndonga. Kandani nginya Ndonga ĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ rami. Na nĩ tũmĩkĩte proposal. No tũtigĩre tũrona mbeca cia kũmĩkĩra rami but ĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ bara ya yumĩte Kandani ĩgathiĩ ĩkaingĩra Ndonga ĩthiĩte yambatĩte ĩrĩa ĩgereire Mĩceni. No nĩ motorable ĩyo ti njũru mũno no maintenance ya maramu kinya rĩrĩa tũrĩona mbeca cia kũmĩkĩra rami. Nderwo ũhoro wa basarĩ nĩ ũgeretie mũno andũ matiranegera nĩ basarĩ no he thukuru werĩire kaũndũ ĩtagwo Kanderendu. Kanderendu nĩ maroria atĩrĩrĩ alumni wake ona nĩtwaragia mũno. MT chairman wao na mwarimũ wao actually mwarimũ ũrĩa ũrathire gũtuĩka principal Kanderendu aroimire Marĩira ararĩ deputy. Kanderendu kĩrĩa kũgwĩte gwĩcioro igwĩte na icio nĩ tũcikĩrĩire mbeca cia emergency-inĩ na nĩ tũracithondeka. Mũndũ ũrĩa tũrarĩ na thĩna nake ithuĩ tũraheirwo fund manager report Friday. Nĩwe tũrenda rĩu tũrute wĩra ũcio nake no menye ithuĩ nĩ gũ supervise mbeca cia CDF ithuĩ tũkoragwo twĩ patrons. Ũguo na ciho tũtarĩ na andũ arĩa gũthiĩ gũcaina matũmĩtwo nĩ thirikari ndirĩ ũndũ ingĩka mũnene no rĩu nĩ arokire na ũcio nĩ wĩra tũkũruta na ihenya mũno. Mũrutanagia wĩra atĩa mũrĩ ambunge kũu Chege hau Kandara we Kĩhũngi coke wongerere Ndĩndĩ na Mũgo na wakiri Mũrĩu na wa Maua na mũcoka atĩ nĩ mũrutanagĩra hamwe gũteithia tabarĩra cia Mũrang'a na nĩ mũhotanaga na gavana mũno. Actually ndigwĩciria gwĩ county ĩna ũiguithanio thaa ici ta Mũrang'a tondũ andũ acio othe ũragweta nĩ arata na tũkoragwo na ũkinya bunge na Senator Njũnyũtũ na Betty. Utongoria wothe na mũroreka mũrĩ andũ anini by the way mwaroreka nyu wothe mũrĩ youth tutikire youth ũguo urauga no tutikire turagikora niguo kũroreka mwĩna yani mwĩna freshness hena kaũndũ kehoge nĩ tondũ nikio ndĩrorio tondũ ndĩrenda kinya gavana witũ no mũndũ mũnini nĩ kĩratũma ngũrio ũguo tondũ ndĩrenda mũpush university ya Marĩira nikaiwa gĩkũria maũndũ mau. University ya Marĩira rĩ twarĩ na mũcemanio na principal wa Mũrang'a Technical nĩ aheirwo Mũrang'a Technical na mahetwo ĩka 50 na harĩa ikinyĩte ona ira no ndĩrataragĩria andũ angĩ
nä kå gayo iragayo magä rä kå må gå nda å cio tondå må gå nda å cio rä u marutä rwo already nä matå mä te kinya principal Marĩira tondå nä gå korwo arm ya agriculture ya Murang'a Technical na njä ra ikaria Marĩira na matå ra marä a marigicäirie må ndå å ngä hota gwä banga mbä rä rie gwakä ra arutwo manyå hau Marĩira hau famu muheta famu harĩa famu Marĩira Buroti Gakĩra ikũrũkana Kĩanda na Kanyore tondũ rĩu area yothe ĩrĩcavaga andũ acio a university tondũ ũngĩthiĩ Murang'a harĩa technical mũmenye Murang'a town nĩ gũkwĩra kugaga yokĩrĩrio nĩ Murang'a university tondũ ciana ciaingĩ harĩ economy rĩkoerera andũ arĩa me hau mangĩhota gwaka nyũmba cia gũkomborithia magerie tondũ university ĩyo yoka hau ĩgũkorwo na ciana nyingĩ mũno murie barabara ya Karia-inĩ mpaka Kĩamatumbĩ iyo ona nĩ Kĩamatumbĩ kana nĩ Matumbĩ Kĩamatumbĩ yumĩte Gĩthima ĩgathiĩ kinya in fact ĩthiĩte kinya Kĩrere bara ĩyo already nĩ he mbeca allocation nĩ ya rami nĩ gwakwo na rami na contractor nĩ athiĩte on site na rĩu thĩna ũrĩa ithuĩ nĩ ũririkanaga tũkĩaria na president ona rĩrĩa twarĩcaga na tũkĩmwĩra ithuĩ project iria citũ ikwamĩte nĩcio tũrenda cithiĩ na mbere nayo nĩ project ĩmwe njũĩ rĩrĩa mbeca cirĩingĩra akaunti-inĩ ya contractor iria outstanding nĩ egũthiĩ hau na mbĩrĩrie bara ĩyo nĩ thime na tũgathiĩ hau na tũkamĩlaunch kinya na contractor na ĩrakwo na rami na nĩkĩo tũtarĩ twamĩkĩra maramu tondũ no yambia anytime hena kĩndũ ndĩrenda ngũtũme nĩ Akenya nĩ maragio mũno nĩ ũhoro wa ũngani wa magoti na nĩnyuĩ mũraigire gũkĩkorwo na watho wa magoti mongerereke mũndũ atĩ aroka akerwo acokio mĩaka ta 10 na thutha mĩaka 5 na thutha na rĩngĩ moka mũthenya ũrĩa kuma na clients aingĩ na rĩngĩ mũndũ akoretwo agĩthũkũma mbeca icio ũgakora andũ aingĩ nginya rĩu mara opt kũhinga ndiũĩ kana nĩ gũtũme kwĩ deputy president na gwĩ president na kwĩ maabitha KRA na inyuĩ kamĩtĩ ĩyo ya mbunge mwarĩrĩrie ũhoro wa atĩrĩrĩ KRA yoka nĩ anjie kwĩra mũndũ from today not na kũu thutha ĩrahũra mũndũ mabaini mũndũ atangĩhota kũrĩha nginya agabocwo kũhinga wĩra no wega no menye KRA na me mĩtaratara actually KRA maripotaga kũrĩ ithuĩ committee correct tondũ nĩo monganagia magoti na nĩ twenda ona makiũngania magoti twagere in fact ona kwĩngĩ na suggestion ĩtige gwĩtwo authority ĩtagwo ũndũ ũngĩ tondũ wĩra ũrĩa marutaga nĩ wa service ti wĩra wa gũthiĩ kũhana tarĩ ĩta wathiĩ kũninĩra mũndũ biacara ona ũgĩtia igoti Njoroge no wĩtie igoti gũtarĩ mbara kana kũgeria andũ gũtũma andũ magĩe na guoya wa kuga atĩrĩrĩ niĩ ndona andũ a KRA nĩ kũhinga ndĩhingaga mũgathiĩ mũgaikara thĩ mũkaranĩria mũndũ akoya na mbeca atarĩhĩte mũkaiguithania kũrĩha atĩa nĩgetha mũtigĩrĩre atĩ biacara no ĩrathiĩ na mbere tondũ tũngĩhinga biacara ona kagoti karĩa kanini ũronaga onako nĩ kora so ithuĩ no kũmera nayo nĩ ndũmĩrĩri njega na nĩ ngũmakinyĩria matuĩke kĩndũ gĩtagwo humane atĩ mũtirahũra andũ mũno mũkĩũngania magoti tondũ rĩngĩ nĩ marakaya ngũciara nĩ wĩrĩtwo nĩ andũ angĩ no rĩu rĩ igoti no nginya tũrĩhe no Njoroge reke ngwĩre thĩna witũ mũnene ithuĩ tiendete kũrĩha igoti na rĩu onakorwo mũcara tũreagwo ũkerwo atĩ ũkarĩha igoti rĩaku citiringagĩrwo gĩkĩngĩ-inĩ ingĩaga kũrengerwo gĩkĩngĩ-inĩ rĩ tũtiendaga kũrĩha igoti na ti ũru tondũ no gũgĩteithia no harĩa ũngĩhota kũrĩha ũtekũhinyĩrĩrio mũno rĩ nĩ wega ona ithuĩ tũgetĩkĩra kũrĩha nĩnjũ hĩndĩ ya Nyuki Besco nĩ yahũraga mũbira mũno rĩu mathako kũratuĩka mathako nĩ ta magũu mũno mwena ũcio wa Kĩgumo nĩhĩndĩ tũrathondekire kamĩtĩ actually nĩ njĩtĩte coaches othe na nĩ tũkũmanĩrĩra tũgacemania tũrahe tũcemanie Wednesday no tũretwo mũcemanio wa committee ũguo ndikuoneka Wednesday tũgacemania next week kuma Monday nĩgetha tũbange mathako na tũrabanga mathako mairĩtu na anake ma volley na football na marĩa mangĩ tũkaiguithanĩria nao tũgacemanio hau Kĩgumo tũcire wega tũbange mathako tondũ gwa kahinda karaihu mũno Kĩgumo gũtikoretwo mathako mbeũ njĩthĩ makoretwo maikarĩte oro ũguo gũtagũthakwo na nĩwĩ mbeca-inĩ cia CDF nĩ tũheagwo kagĩna ka 2% onakorwo ti mbeca nyingĩ no nĩ kagĩrĩire gũkorwo gagĩtũma andũ mathake tũmagũrĩre uniform tũmagũrĩre mĩbira nĩgetha mahote gwĩkorwo mena ũndũ wa gwĩkaga weekend na ningĩ magĩtiga gwĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire nĩ wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Peter Kimani andũ aingĩ mamũĩ Mauso korwo nĩ harĩa Ngoe Peter Kimani Mauso anjĩra wĩ njirani harĩa Ngoe ũgĩthiĩ Gĩthumu mwĩra nĩ wega mũno ndacoka ndagĩrwo ngũgeithia nĩ mũthuri ũgwĩtwo Mwarimũ Njago nĩ anjĩra wĩ alumni Njago proudly so tondũ Maria tũrutĩte wĩra mũnene mũno
na nä njå mararä Mombatha marathiäte ona ndäramuonire TV nä agätwo interview kå rä a mathiäte Fort Jesus ndoka nä ragä kä maikirie kanyamå kidogo må rie nä å kwä ra niä ndingä tä kä ra mathiä mahuti ndendaga gå kå rekeria nä njå mwä na maå ndå wiki ä no nä kä må barä rie maå ndå nä maå ndå kå rekwo nä mä taratara kå mena mbunge-inä kana nä kä må rä u Senate nä maracemania å horo wa energy na nä njå ona mbunge itå no ä gå cemania tondå kå rarä na kä å ndå kä å ru må no kä rekerwo kä rä gä thitima by the way na gutirä må ndå å retä kä atä no gå korwo atä bå rå ri witå no tå koragwo kå ndå ta JKIA gå tarä thitima å guo å cio nä å ndå å mwe gå korwo å kä rorwo må no haya kä å ria kä ngä ndaigua gå gä tuä ka atä macini ya gå cabithia passport ibandä atä twä na 1930 anga 19 kä må tingähota kå he andå acio mbeca to marä gatä nä gå kombora me gå kombora kuma kwä private sector ithuä na suggestion itå tigå kombora nä thirikari ä tige wä ra wa gå caba macarie må ndå mbeca ici tå hå thä raga mbeca na icio cia bata må no rä no ngari ithuä tå printaga ciheagwo kambuni nä mahe kambuni tenda ya gå thondekaga passport nä getha wä ra wa thirikari å tigä rä rwo nä wä ra wa gwä tia we nä wathiä nä wetia koguo mbeca ti thirikari ĩcabithagia ĩhete ndelaru nä kä kä gä tå ma tuä ke atä passport tondå rä u må rä thiaga må kaigua macini icio nä ngå rå itå raga igåaga twä na thä na må nene backlog nene må no thirikari nä tiga wä ra å rä a å tarä wa thirikari nä he andå wä ra ä rä he andå mawä ra itigirire wira ucio no arutwo passport igathi ga print we wathi o apply ikaheana order ikarehwo ugeterwo na ikahota kuheana timelines yes na company private ni kuhota kuheana timelines tondu matika waheo contract ndugiuga machine ciaku ni iragũire we ni webange reke njoke hau hathi timakũra what is your general feeling na view it's very sad ni undu utagirire gukana cokerwo ringi na kundu guku gwitu twi thitima twi sources cia thitima nyingi muno thitima itu ni yumaga kuria Embu we thitima yumaga Turukana ya power we ndiu kiria gitumite Kenya Power mecirie ma connect thitima icio ciothe ati handu hamwe hangigwa thitima ni yagwa but twehere Kenya Power gutuika ati Jomo Kenyatta no ko tari na backup tari unie tondu ndatuire guku ni uiri guku kweriko thitima ciora riu ni mwahinga gutuikaga ati kwi media house itari generator ikarite na ona mutingimenya na kuja mutimenyaga ana ni ciuraga rimwe na wira gathi na mbere yes tondu riri kwi critical infrastructure tari ciana icio turaigua cikuite mathibitari ri cirakuire ki tondu thitima ni mwagire gukorwo mukimenya ithuĩ twi service provider wagire gukorwo na backup ino mukamitestaga haya kiuria kingi biraro ni iroyanwo ni makurutu ni maroyanwo muthi ni mukuhota gukurira andu a biraro maitho ati gutuike mwana uria wa shida na uria disavite ni waigira biraro ni wendi wakwa na nikio itenda gutuika involved no guo ni ucio tondu Njoroge ni uru muno mwana athie atengere mwana athieke maundu maria mothe agirire gwika arorwo na atuike niwe wahituka gucoke gutuike he mwana ungi woyo kando aingirio amweheria na ringi mwana ucio ndari ka opportunity kangi akeyonera ningira andu reke mathie kuria kiharo gwitu magoka mweri imwe mathie matengere uthie wahotana woyo biraro uroro indo iria ciagirira ngoni indo iria ciagirire ndurabatara gukorwo wi mundu ndurabatara gukorwo na mbia ndwagirire kwanja gukorwo ati ni mbeca uretio andu aria maingiraga jeshi ni aingio na matikoragwo moimite micii minene ni mundu wikirite bidii akamenya ni haha no hingiumirira na Ngai akamuteithia akamuhe wagiriru ucio uguo mwana agirire kuoyo mwana uria wagirire thank you mathaa maitu ni mathira itanarikia Njoroge ni ngwenda kwira andu aitu ni turaregistithia andu aria akuru kuma mweri imwe na ni tuguthie ngari yakwa ni guthiuruka kigumwe kimeraga kuria mekaumira mundu wothe ukinyetie miaka 70 tondu twirigite ku register mwaka wa 2016 uguo mundu wothe wakinyiria miaka 70 kuma 2016 ni kwiyandikithia nigetha mambiririe kunyita mbeca iria iheanagwo na turoiga mbeca icio twirite thirikari itumage mbeca icio direct undu ungi ni turaregistithia arimi na warimi aria mataregistrite mamenye ni kwagirire kwiregister nigetha ona fertilizer tukiheana makaheanwo asante na njira nguhi thank you muno mheshimiwa Munyoro ni ndwa gwitikira guka nego gwitana ugetikira guka thank you muno finally ni finally sawa thindi wa siri timana mundu gitwa Joseph Kamau Munyoro ni mubunge wa kuria kundita Kigumo na tukumutita ha nigetha tumurie ciuria tukugwitira bunge matiganite ndona ari othe mukoritwo mugitia tukugeria kurehe maiganona aciage nega maikiria Kamau kiumia giukite ara muthita na mbere na kunjetia nireke tambe tuikirie tugicokeria tugukorwo tukira maundu megi uhoro wa ciana igicoka thukuru turekanire ciana igicoka thukuru tukumanengera pocket money na kumanengera mbeca mathie thukuru nituri meheaga ga package kana
mĩtugo mĩega na maũndũ mega ma kũhota kwĩmenyerera nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa egũkora kũrĩa thukuru. Tũgũkorwo na Jane Muthoni, ni pastor na no counselor, tũkĩarĩria maũndũ macio megiĩ ũhoro wa gũcoka gwa ciana thukuru thutha wa kahinda gatarĩ kũraya.